Maria tukuhaririirie kiriribe hwaini. Etike kanitha-ini wa AIPCA Kiamuri Gatundu gutharikirwo na ndogo ya gwita maithori. President Ruto kwiranirania kuhingia ciraniro ciake ciothe mbere ya ithurano. Gikundi kia elimu bora gutetia thirikari ni guthagathaga githomo kia thukuru cia seniors. Na turi na riboti ya mwanya ya guthingata ugima wa mwiri mwaka uyu. Ni tariki 11 mweri wa mbere mwaka wa 2026. Ndisikiria gunyiti ugeni thiini wa mutamburuko wa mohoro ma kiriribe ma hwaini maria andiki aito a mohoro matinda kona ciothe maikumathiria. Ningi guthomera rito riakwa ni Wakarua Wanyutu nake muteithiriria na njira ya cieko ni Stanley Kinyanjui. Na tukiambiriria ni ati munini wa mutongoria wa kiama kia Jubilee Fred Matiang'i na atongoria aria mari mwena wa mung'ethaniro ni mokirire thirikari ni kire maigite ni kugwithia ruhonge rwa githomo na rugima wa mwiri. Guku makirira muingi ati mena mubango wa guthondeka bururi wona muingi metikira gukamathura mung'ethaniro moritie thirikari kugomithania anyitite miruhonge-ini rwa githomo niguo kwarira mathina maria matumite aciari kurituhirwo ni guthomithia arutwo. Mwandiki witu kuma Kiambu Charles Gikunga wa Kariuki ni oratuhingurira na riboti iyo. Matongoretio ni munini wa kiama kia Jubilee Fred Matiang'i, atongoria aria arumiriri a kiama kia Jubilee ni mamurikite thirikari ni kiria marauga ni kuremwo ni kuramata githomo na ruhonge rwa ugima wa mwiri bururi-ini, riu makiheana kioneki kiao gia gucokia bururi reri-ini mangikayukia wathani. Kenya to the path of progress. Restore Kenya. We return Linda Mama. We return free education the way it was basic education. We return a secure country that is predictable. Si haya mambo unaona hapa eti watu wanapewa vitambulisho foreigners who are not Kenyans. Si mnajua hiyo maneno? Eti kwa sababu watu fulani wanataka kutafuta namba za kura. Kwanza kudanganya watu eti unajua grupu fulani nayo imezaa zaidi imefikia kama zile namba za mlima. Matiang'i hamwe na atongoria angi a kiama kia Jubilee mekwaragiria etikia kanitha-ini wa EGM PCA Muguga gicigo-ini kia ubunge gia Kabete ni moritie thirikari kugomithania anyitite miruhonge-ini rwa githomo niguo kunina ndititimukano na mathina maria makoretwo kuo ruhonge-ini ruru. Even within these 19 months that are left for this administration, can they actually have an urgent consultative meeting with critical role players in the education sector to save the parents the pain of this madness? I mean, kioneki giki kia mung'ethaniro ni kenyitetwo mbaru ni atongoria angi aria ni hamwe na mwandiki mukaru wa kiama kia Jubilee Jeremia Kioni, seneta wa Kisii Richard Onyonka, gatagati ka aingi aria maumagaritie Matiang'i. Tawiuriei umuthi na maundu maria itakwenda kugweta marathie na mbere thiini wa thi ati mihaka itu yahingurirwo uguo ona kigui kingienda gukira muhaka giuke guku gitogene gia Kenya ni gia hituka tukamenya kana uriagwo ni ngui kana ni T9 kana niki. You need a person who can change this country immediately. Na ti mundu wa guthekana andu. Kenya is a crime scene. Wanaiba mashamba ya serikali, wanaiba pesa ya kutengeneza barabara za Kenya, wameenda Masaini wanaiba shamba ya Wakuria, wanaiba shamba ya Wakikuyu, wanaiba shamba ya Masai, ukienda Trans Nzoia wamechukua shamba za ADC zote. Mahunjio-ini kanitha-ini uyu muhunjia na moderator wa parish ino ya Muguga Moses Degwa akimurika mathina maria Kenya makoretwo magitungio ni thirikari kuria riu oretie etikia gutuaga matua mao na ugi makiria hindi ya ithurano ya kinya.
university tulikuwa tunalipa 15,000 kutoka kupeleka university. Unakumbuka? Akienda hiyo ingine italipwa na HELB. Juzi walitoa HELB, wakatoa hiyo mambo, tuko na watoto hata hatujui tutaanza wapi, tutaenda wapi. But in the state of this confusion, there is still God. Handu-inĩ ha Inooro TV kuma Mũgũga Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Kũngĩna kuo gĩcanjama nĩ gĩtumũkĩte kanitha-inĩ wa AIPCA Kĩamũria Gatũndũ ya mũhuro hĩndĩ igongona rĩa kiumia rĩrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua ekinyĩtie thutha wa etĩkia kũhũrwo na ngasi ya gwĩta maithori marĩ kanitha-inĩ nĩ thutha wa arũmĩrĩri a Gachagua kũng'ethanĩra na nyanake cigwĩthaĩte na mĩtĩ ya macembe nĩgetha gũthararia igongona rĩu. Etĩkia magĩkora handũ haceke na ciana ciao nini nĩ kũrĩrwo nĩ kũheo ndogo ĩyo ya maithori rĩ narĩo imwe cia mbathi iria cigũkuĩte nyanake icio cithũkĩirwo. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi atinda kũu na nĩwe wĩna riboti ĩno. Ũũ nĩguo gwatinda kanitha-inĩ wa AIPCA Kĩamũria Gatũndũ ya mũhuro thutha wa etĩkia kũhũrwo na ndogo ya gũita maithori thĩinĩ wa igongona rĩrĩa ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua agwĩkinyĩtie. Igongona rĩanjĩrĩirie o wega nginyagia rĩrĩa mbathi iria cigũkuĩte nyanake iria cigwĩthaĩte na mĩtĩ ya macembe cikinyire, mbathi imwe cigĩcokithio na nditimũrano ya njia. Gachagua agĩkũmithia gĩko gĩkĩ gĩa gũtharĩkĩra etĩkia marĩ kanitha-inĩ. Sisi tulikusamehea, uliua watoto wetu, ulichoma watu kanisani, tukakusamehea, tukakuchagua ukakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Lakini inaonekana ya kwamba wewe damu ya watoto kanisani hujatosheka. Sasa wewe unapanga na wabunge wa Kiambu, unawapatia pesa na Moses Kuria atuwakuje hapa kanisani Kĩamũria waumize sisi na Wakristo. Lakini mimi napongeza watu wa Kĩamũria, mumekataa. Aciari na ciana ciao magĩkora haceke. Gachagua akiuga atĩ matikũguoyohio na atĩ mbara yaneneha nĩmegwĩta President Mũhuru kwĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩguo amaruithie. Kwa hivyo mimi nataka Uhuru Kenyatta apewe heshima, na mimi natakia Uhuru very peaceful retirement, na ako na haki as a leader kama Mkenya to associate with anybody that he wants, because that is his democratic right. Sisi hatusumbui Uhuru saa hii, tunasukuma kasi, lakini tukiona kimeumana tunamhitaji huko mbele, nitamuagiza yeye atoke retirement akuja tusaidie. Ngai-inĩ cimbathi ciganona iria cigũtũmĩkĩte kũrehe nyanake nĩ cithũkangirio. Gachagua akĩorota mũtongoria wa bũrũri nĩ kĩrĩa augĩte nĩ harĩirie gwatũrania kĩama kĩa ODM na ithenya-inĩ rĩgũtũmĩra atongoria amwe akĩo gũtharĩkĩra President Mũhuru kwĩra Uhuru Kenyatta. Shida ya ODM ni William Ruto. Ameamua ataigawanya na ataimaliza. Amemwambia Hassan Joho adimadi kuwa party leader ndio anyimwe, aende aanzishe chama ya Pwani au ODM Pwani. Amemwambia Oparanya aende adimadi kuwa party leader ndio anyimwe, aende aanzishe chama huko Western. Amesema ODM anataka ibaki chama cha Wajaluo. Seneta wa Kiambu Karũngũ wa Thang'wa na seneta wa Murang'a John Nyũtũ magĩkũmithia tharĩkĩra ĩno. Ukiona mtu anatumia nguvu badala ya akili, the power of brawn and not brains, without doubt you are PhD. Sisi tumeamua hakuna siku hata moja tutapiga mmoja wetu. Kweli au urongo? Hakuna hata siku moja sisi watu wa Mount Kenya tutapiga mtu mmoja wetu. Tulidanganywa na Kasongo tukaambiwa Uhuru ni mbaya. Akatudanganya karibu tukubali. Tukapiga Uhuru wetu. Mũmbunge wa Kajiado ya Rũgongo Onesmus Gogoyo agĩkĩrĩra nganja komishoni ya ithurano na mĩhaka atĩ nĩ gatabania gĩthurano kĩrĩ na waragania. Hatutakubali IEBC ambayo itaongozwa na Hussein Marjan, na kama yeye ndiye atakuwa arbitrator, hiyo uchaguzi haitakuwa uchaguzi ambaye sisi tutaweza kuparticipate. Nĩtũigua ũru mũno rĩrĩa tũrona atĩ nginya ciana citũ irarĩra gũkũ kanitha-inĩ cirigĩtwo nĩ ũrĩa cigwĩka, nĩ tondũ aingĩ matirĩ ma experience ndogo ya tear gas. No harĩa atĩ wakora atĩ ũrageria gũthambia mwana waku maitho, arĩa angĩ megũkĩte na twana tũnini mũno makĩria, twakorwo tũkĩrĩra mũno nĩ ũndũ wa tear gas, tũkĩigua ruo rũingĩ maniũrũ na kũnyitwo nĩ ndogo ya gũkorora, gĩthũri gĩgakorwo na ruo. Aikari a Kĩamũria nĩ twarakara mũno
tondu nginya maratuhurira tia gasi ciana citu na ni kanitha na riko mahura siasa na kou handu ha kurehe siasa kanitha-ini ni maturakaria muno na matiganeke giko kiu no Rigathi turugamite nake. Atongoria a mung'ethaniro riu mathiite na mbere na gukirira thirikari ni kiria maugite ni ciko ciao cia guthii na mbere na gutharikira etikia mari makanitha-ini. Ngiribotera Inooro TV kuma Kiamuri Gatondo ya muhuro ni njitagwo Weru wa Mwangi. Ndeto yake hamuno kuikinya he mundu guthite na gakenge kanitha-ini. Tuguthi na mbere ni ati President William Ruto neiranire gugakorwo ahingitie ciraniro iria ereire muingi wa gitaru gia gatagati mbere ya muingi macokete ireve-ini mwaka twerekeire. Ruto uria wihandite ati wira uria gakorwo akinyanirie niguo ukamuheithia uhotani wa tene na kumwe itina ria keri ria wathani no athiete na mbere na kunyururia mung'ethaniro ni kwihotora kunjuga muingi na kwamuka thirikari yake. Kamau wa Mwangi atinda kanitha-ini ucio na ni utuhaririirie riboti ino. Riri yatigara mieri 19 kamwira bururi ucokete irebe-ini urugari wake uteti no urathie na mbere ukiambatagira makiria gitaru-ini kia gatagati. Muthenya wa Kiumia, President uria wambiririe icera ria thikũ 3 ria gitaru giki kanitha-ini wa ACK Kariki mwena wa Uthaya athonjeire mung'ethaniro ni wirutiri waguo kumenereria thirikari yake utekuheana ihonia cia maundu maria uratetia. Na mtu asiwaletee story. Mimi niko tayari kuja kueleza na nyinyi wananchi mutasahihisha kazi yangu. Huku Nyeri mtu anachaguliwa kwa sababu ya sura, anachaguliwa kwa sababu ya vitimbi. Ruto uria urauga gutire kiraniro eranire gitaro-ini kia gatagati atagakorwo ahingitie gwikinyiria mwaka wa 2027 athingatite mung'ethaniro gukehariria kuhotwo tene githurano-ini kiu kiria arauga kura cigaikirio atongoria kuringana na wira uria maruteire muingi. Kama mtu atajenga barabara, huyo ni mtu ya kuchaguliwa? Kama hajui vile soko inajengwa, atachaguliwa? Kama hajui vile ya kuunganisha stima, atachaguliwa? Mimi nataka niwaambie wale tunashindana na wao, tukutane 2027. Siasa sio kelele, siasa sio matusi, siasa sio kiburi, siasa na uongozi ni kazi. Ndio kana tego. Oho ni okiriire uria wari munini wake na mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ni kiria aragweta gukorwo ari igeria riake kunjuga muingi kumumena we mwene na utongoria wake. Watakuja waambie hapa ati Kasongo, one term, must go. Wanafikiria ati watalete makelele, walete fitina, wafanye vitimbi, ati mimi nikosane na watu wa Nyeri. Hiyo ni ndoto ya mchana, hiyo haiwezekani. Igongona-ini riri ona kuri uguo gavana wa Nyeri Mutahi wa Kahiga uria ukoretwo akinyita mbaru Gachagua ni athingatitwo gutangatha murugamo wake kiuteti thutha wa ukorwo agikinya micemani-ini ya aria mari thirikari-ini na iria ya aria mari mung'ethaniro. Bishop, nataka tuombee gavana wetu, kwa sababu gavana wewe ndio unatuongoza. Uwezi kuwa pande hii na pande hii unakuwa watermelon. Washa tukue na msimamo ndio Nyeri yetu iendelee. Sijui kwa nini mnachanganyikiwa. I don't know. Sababu mimi nilimpigia kura akawa rais na nyinyi mimi sijasikia rais mwingine. Kwa hivyo mimi bado niko na rais. Development comes because of continuity. Mambo ya kufanya leo unaongeza ingine kesho na kesho kutwa unafanya ingine, ndio development comes. Leadership is the same. Hapa, Your Excellency, we have a small problem as I call it. Hapa mtu anashaguliwa one term. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kariki Uthaya kaunti-ini ya Nyeri, njita Kamau wa Mwangi. Gikundi gia gutetera maundu ma githomo kia elimu bora rungu rwa iburi ria Kenya Human Rights Commission ni gukiriria thirikari ni undu wa kiria maraiga ni gubacania mihango ya gutwara arutwo grade ya 10 thukuru-ini cia senior. Maraiga gucabana kwa mutaratara wa kuoya arutwo ni undu utumite aciari mekore hatikaine ya gwitio mahaki gukwangi makiaga gwetha maratathi kuma thukuru-ini iria mathomagira undu uria waya gucungiriria arutwo amwe kwaga guthie thukuru kwambiriria Jumatatu tariki 12. Wagui wa Mwangi ni gutuhaririirie riboti ino.
Thikũ ĩmwe mbere ya arutwo a grade ya 10 kwambĩrĩria kũhũra riboti thukuru-inĩ cia senior, ateteria ihoto maũndũ-inĩ ma gĩthomo gĩkundi-inĩ kĩa Elimu Bora nĩ morotete thirikari makĩmĩcukĩra kũbacania mĩbango ya ũkinyanĩria wa mĩhang'o ĩno. Failure ya mfumo ule ambao wa online wa kuplace wale wanafunzi ambao umekuwa na tashwishi na kuweza kuwaweka wanafunzi katika shule za mbali, wengine wanaweka katika shule za kutwa mbali na nyumbani, wengine pia wanaweka katika pathways zile ambazo sizo walizotaka. Gukorwo no nginya mũrutwo aheo maratathi ma kũhĩtũkio kuma thukuru-inĩ ĩrĩa ararĩ nĩ ũndũ ũthigithĩte aingĩ. Elimu Bora makiuga amwe marerwo marihe mathirĩ ma mbeca iria nĩ mũgarũ na watho. Kuna walimu ambao wameweza kushika vyeti vya wanafunzi ambao wanafaa kuripoti katika grade ya 10. Wanaelezwa kwamba lazima walipe fedha zile zilizosalia shuleni ili waweze kuendelea katika senior secondary. And that is where the CS is put on the spot to ensure nobody frustrates them from clearing from the previous schools even as they want to transition into the next level. Aciari no mekorete hatĩka-inĩ ya ũhoro wa mahaki marĩa maretio nĩguo kũheo mĩeke thukuru-inĩ cia senior, ũndũ ũrĩa ministry ya gĩthomo ĩrahinyĩrĩrio kũrũmanĩrĩra naguo. Wanaagizwa kwamba waweze kutoa fedha kando. Kwa hivyo tunauliza wizara kwamba kukuwe na a system ile wazazi wanaoitishwa fedha waweza kuripoti kwamba wameshurutishwa kutoa fedha. Igũrũ rĩa maya thirikari no irorotwo nĩ gũkorwo itakinyanĩirie waki wa rabu na indo ingĩ cia bata iria irabatarania thukuru-inĩ ciothe cia senior. Licha ya haya tunaona pia kuna shule ambazo ziko pale chini za C4 ambazo hazijapata kuweza kuwa na hata mahabara, hata wanaposema watakuwa na michezo hawana spaces or the proper workshops. Thirikari no irahinyĩrĩrio kũrĩha mathirĩ ma mbeca iria marĩ nacio cia mathukuru ma secondary ma mũigana wa ciringi bilioni 22 nĩguo kũhotithia gĩthomo gũthiĩ na mbere ũrĩa kũbatiĩ. The 2026 allocation of 26.08 billion to free day secondary education for term 1 neither clears historical debts nor guarantees predictable financing. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ngatho wa Ngui, na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kumana na kuongerereka kwa mĩtino ya kumomoka kwa nyũmba gũkũ bũrũri-inĩ, ataramu maigĩte kwaga mĩthingi mĩega, indo cia gwaka ikinyanĩirie na aki kwaga kũrutwo wĩra ũrĩa gũbatiĩ nĩcio icũngĩrĩirie mathĩna maya. Makĩaria kaunti-inĩ ya Kirinyaga, acori na engineers a mĩako maigĩte ũhũthĩri wa indo cia gĩkĩro gĩa thĩ na aki kwaga kũrũmĩrĩra mĩtaratara nĩ maingĩ makoretwo magĩcũngĩrĩria hathara nyingĩ ya ikuũ hĩndĩ ĩrĩa nyũmba cia momoka. Boni wa Thuku nĩ aratarĩria. Akichelewa wananipigia simu, ananiambia nimechelewa kidogo, lakini nakuwekea pesa ya 7 ufanye ukishughulika. Lakini jana alinyamaza tu. Kapiga simu yake mara ya kwanza, kuna mwenye alishika. Mara ya pili rafiki yake akashika akakata. Mara ya tatu ndiye akashika. Akaniambia tumepoteza Harrison, hayuko, tutamwambia aje. Akasema ilikuwa saa 9 mchana. Ndio ghorofa ilianguka. Kamwangukia saa kosti moja. Sisi chenye tunadai tu, ndugu yetu ametuacha na ameacha watoto wadogo, na amekufa akiwa mdogo, na ameacha watoto wadogo hata bado hawajaingia shule. Ni haki tu itendeke, hata kama mjengo inafanyika mahali, watu wa neema wajue hii mjengo inaendelea, si ati tunaona tu pesa ndio tunaweka mbele vijana wetu wadogo, watoto wetu wadogo wakikufa kwa sababu tumeweka pesa mbele. Hiyo si mzuri. Kama serikali iangalie, ijue haki, yes mjengo inafanyika, ni vijana wadogo ni wengi wanakufia kwa mijengo, lakini story inanyamaziwa, hakuna mwenye anashughulikia.
Nĩ ngatho nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra na riboti ĩyo ya nyũmba ĩrakorirwo ĩkĩgwa mwena wa Karen mũthenya wa ira. Kwa ihinda rĩrĩ twambe tũhũmũke nĩ tũgũcoka tũcokererie na koguo ndũrathiĩ kũraya. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Are you a Kenya government civil servant no konaka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Mbuzi ama ng'ombe ukimaintain cleanness, huwezi sikia uchafu, huwezi sikia any harufu. Kila kitu inakuwa iko sawa kwa usafi. Ni kweli. Huwezi sikia anything. Ukiweka ng'ombe itakupea maziwa, ukiweka hii itakupea mayai. Sijiambie wewe hauna kazi. Saa hii hakuna kazi hii Kenya. Hakuna kazi, lakini ukiingia kwa ukulima utapata kitu yako. Tahura mbica winyiteire broti gicua-ini uyu niguo mweke waku wa kwigirana kia mwena wa gicua-ini thiini wa Ocean View Ridge Vipingo kuma kwa Optiven. Tuhurire thimu kuhitukira 0790 300 300. Nyitanira na Ses the Fiesta Girl, Jonato Gikonyore na DJ Smiles, Mwega Garo, rekereria vibes. Kioria ni atiriri uria tubataire gukorwo tukiria kwa guthie thibitari kuremwo ni gwika undu enewe mwiroreri ati guku mucii uyu oro muthenya ni cigamaine na ugima mwega wa mwiri ni atuteithitie muno na horo wa githomo kiu tani ndai na thina ucio wa cukari igikuhe muonere oro ndumwe hihi taringi na ndurumeni tofauti igamaine na ugima mwega waku wa mwiri bongerakara wadeka tubara kuri ngoro urana ihenya kugerera blood pressure kurehagira ataramu na arigitani ngurani njira iria njega ya kurigita ni guthinja na kuruta fibroid igego ria inaina ti kuga rirutwo reke tucokerere irio citu cia kiemerera
Ugima mwega wa mwiri ni kirathimo na ni utonga utangigurika. Atumia nio ituge itemi riao ritingihũthĩrĩrio. Makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ no matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ. Gaka ndĩrendia 150. Harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũra. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inooro ta 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Ngatha cia mwanya ni guthi na mbere na kunyitanira hamwe na ithi tugithi na mbere na mohoro maitu ni ati kumana na kuongerereka kwa mitino ya kumomoka kwa nyumba guku bururi-ini ataramu maigite kwaga mithingi miega indo cia gwaka itakinyaniirie na aki kwa kuruta wira mwega nikuo gucungiriirie mathina maya makiaria kaunti-ini ya Kirinyaga acori na engineers a miako maigite uhuthiri wa indo cia gikiro gia thi na aki kwaga kurumirira mitaratara nimo makoretwo magicungiriria hathara nyingi na ikuo cia manyumba cikumomoka. Mwandiki witũ wa mohoro Boni Wathuku ni gukorwo agitunengereria riboti yo kahinda gatari kuraya na tugithi na mbere na mohoro maitu ni ati riri turambiriria mwaka mweru kwina andu cioneki ciao ni guikara mena ugima mwega wa mwiri amwe magatua matua ma kugacirithia ugima wa meciria guthie gym kwambiriria kuria irio iria njega. Mwandiki witũ wa mohoro Jenga wa Wambui ni aratucorera mbica ya cioneki cia mwaka mweru. Ko kiambiriria kaingĩ nĩ rĩrĩa andũ makoragwo na cioneki cia mwaka ũcio kuma kwandanduka kĩwonjoria gũkinyanĩria mathomo kũgia wĩra mwega kũgia na ũgima mwega wa mwĩrĩ na mangĩ. No hoka nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ aingĩ nĩ arĩa makoragwo matuĩte matua ma kũgarũrĩra mĩrĩre yao kwambia gũthiĩ gym na angĩ gwĩka marĩa maramateithĩrĩria kũgia na ũgima mwega wa meciria. No mwaka ũyũ mundu angĩikara atĩa ena ũgima mwega wa meciria thengia wa moritũ marĩa mekuo ma mũtũrĩre. Ndũngĩkorwo wĩna ũgima mwega wa meciria angĩkorwo number 1 ndũreka kĩndũ gĩtagwo self care, na self care nĩ kĩndũ gĩa bata tondũ nĩ kũgitĩra ũgima waku wa meciria, na nĩkĩo igua kũrĩ andũ marauga mena burnout, angĩ mena stress, angĩ ũkaigua nĩ maingĩrĩte ũndũ wĩgiĩ ũingĩ wa meciria, maũndũ megiĩ depression, na nokĩo ũrakorwo na namba cia suicide nĩ cithiĩte igũrũ mũno tondũ matirarora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩkĩo turauga ona ũgĩciragia maũndũ manene marĩa ũgwĩka wĩcirie ũndũ wĩgiĩ ũgima waku wa meciria. Na nĩkĩo tugaga no wega ũkerora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ rĩrĩa wokĩra mũthenya waku nĩ ũtuĩkaga determined na njĩra ĩrĩa ũkoretwo wĩbangĩte. Koguo your morning routines nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Kũrĩ mahoyaga, kuri makikoragwo rĩngĩ mena kamweke ga kwaranĩria na family yao, kuri angĩ magĩkoragwo na njĩra ya gwĩbanga mũthenya ũrĩa ũgũkorwo ũhana, na no njĩra ĩmwe ya gũkorwo ũkĩrora ũgima waku wa meciria. Tũgĩtigana na Kagondu turacemania na Josiah Nderitu ũrĩa nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ gym. Akiuga ta rĩu twĩ Januari thaa ici andũ nĩ aihũru, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie arute wĩra kuma kĩroko tene nginyagia mathaa ma ũtukũ. No arauga gũgĩkinya mweri wetatũ gĩcunjĩ kĩmwe gĩgakorwo gĩtigĩte na gĩgateanĩria kĩoneki kĩa gym. Andũ meka nĩ gwĩciria ndoka gym ũmũthĩ, rũciũ nderora gĩcicio-inĩ rĩ ngona kamwĩrĩ gakwa gacoka. Ndoka gym ũmũthĩ ndĩarĩ na blood pressure, ngĩkinya rũciũ rĩ ĩgakorwo ĩnomo. Those mistakes cia kwenda maũndũ na ihenya na nĩ mona macũngagĩrĩra andũ gwetha another alternative tondũ agĩũka mĩeri ĩrĩ kana mweri ũmwe ona ndũnachill. So weciria atĩ what can I do else to supplement kĩndũ kĩrĩa ndĩreka nĩgetha ngona result hakuhĩ. Kũringana na mũtaaramu wa mĩrĩre mĩega, ona mũndũ agĩthiĩ gym no age rora kĩrĩa ararĩa no ta wĩra wa tũhũ. In good balance na irio iria ciagĩrĩire. So during December nĩ twari irio cina cumbĩ mũingĩ, nĩ twari irio cina cukari mũingĩ, nĩ twari irio cina maguta maingĩ, nĩ twari irio cina rangi, nĩ twari irio njũru. Koguo tũkomba ku detox mwĩrĩ
twekire binders na twekire kindu gitagwo enhancers. After that riu ni turie wega kuria wega ni atia twi mawira njega. We don't have time. Andu ingi majira ndagitari guria wega atena ndiri na time. Ni njugaga etha muthenya umwe thiini wa wiki tondu gikorwo wira wa whole week kana ukomira wira tene ugathie thoko ha metha-ini yakwa ni marona ndina different types of food. Ndina kindu gitagwo grapes, ndina kindu gitagwo dark chocolate, ndina kindu gitagwo dimo, ndina dragon fruit. Thaici ni season ya dragon fruit na maembe. So riria kwina season ya kindu ri ndaraga muthikiriria ngamwira atiriri ria muno nigetha kindu kiu kingi gathira ri wina stock thiini wa system yaku. Mirimu ta ya mahinde, mirimu ya pressure na shukari ni iranyita andu aria tugaga amrima agikuyu-ini. Gitumi niki ni twaremirwo ni kuriaga wega. Riu tukirora andu aingi mwena-ini wa ugikuyu ri ni tukoragwo na kindu tugaga excess weight, kilo nyingi thiini wa mwiri waku ni tondu ni turire waru, kiroko waria waru, ranji waria ngima, waini waria mucere. Indo icio ciothe ni iria tukuragia guku mlimani. Waciria kwa uingire nicio cikuongagirira kilo. Koguo riria wongerera kilo thiini wa mwiri waku naguo ni utuikaga candidate kana ni kwa we riski ni ya kugia mirimu ino turauga ya pressure, ya shukari ona ya arthritis. Koguo ni gatha muno makiria na tugithi na mbere ni ati muthenya wa kiumia korokete ndugamano kanitha-ini wa PCEA Njoro parish-ini ya Umoja Lanet kaunti-ini ya Naikuru ameba makigucania na utongoria wa kanitha uyu iguru ria ubatie gukorwo ari chairman wa kanitha uyu. Ameba a kanitha uyu maramenereria mutungatiri wao Dickson Gacuhi ni kuhuthira githuri gucenjia utongoria wa kanitha undu uria urehete njatukano na gucungiriria ameba a kanitha uyu utwara mateta mao urugamiriri-ini wa Presbyterian. Mwandiki witu wa mohoro Julius Karithi wa Munene wewe na ripoti ino. Kiumia rucini kanitha-ini wa PCEA Njoro parish-ini ya Umoja Lanet Nakuru kurokete gicanjama ameba amwe a kanitha uyu magikora mahingiriirio nja wa kanitha. Ufungue kifuli, members waingie kanisa. Wazee wa kanisa pande, members waingie. Kwa ihinda ria makiria ma mathaa meri ndugamano no ithiete na mbere ameba makiorota mutungatiri wa ore marauga huthirite githuri kurehe utongoria kuma kanitha ungi undu uria mataretikirana naguo. Murona twina building twakite ha thutha na ino ni werehete thina munene muno tondu he andu mafamu mutungatiri witu na andu angi mabangite nio mekumioya na nigetha mamiriagire na thina munene umite hau agacoka akanyita kanitha akagayania andu he gikundi giake na gikundi gitari giake akamenithania kanitha ati umuthi uyo na inyu ni muona ni agikundi gike kirarwa na gike kingi na tigwa atukorire twe gikundi kimwe ririo ire parish ino. O ni mwaka wake wa gatano na arutite wira uyu kahora agitenganithagia andu. We did a very critical thing. Tugeka githurano mweri wa 10. Githurano-ini kiu ri members preferred asante in person no mutungatiri akirega no gitumi giake gia kurega ni tondu ndagathi na mbere. It is a person they are fighting, not the system. Ngucanio cia utongoria kanitha-ini uyu ikoretwo igitogota undu uria utumite aria mararegana na uria maundu mareko matware mateta mao gikiro-ini kia urugamiriri wa Presbytery. Kwa nini wanakata baraka zetu? Hiyo ni question. Kwa nini wanakata baraka zetu? Wasikizane, wakisikizana wataingia. Na tutiramenya who is who ri ni mathimo maiguithania moke na maikaga micemania ria ithu tutoi na members PCA kanithani wa members aya no guturorera koguo mathimo maiguithania ri moke no tutukumetiria kuingira gate members ni maraingira kanitha rathie mbere na sawa ugotire thina hakuna shida muthia ngucanio ici ni ihorerete thutha wa miena yeri kwaraniria na kuiguanira mareke igongona ria mahoya ma kiumia rithi na mbere. It is very painful to see a man of God breaking his congregation. No vision with a vision. Ripotera Inoro TV
njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Ndeto yake hana giconoko tugithi na mbere ni ati ni kugite na njatũkano kiama-inĩ gĩa Kuppet kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa arutani amwe kuga ati matire na mwĩhoko na mibango ya ithurano cia kiama gĩkĩ ĩratanywo kiumia gĩũkĩte. Amemba kiama gĩkĩ arĩa maretia team change maugĩte arũgamĩrĩri arĩa marĩ ho ihinda-inĩ rĩrĩ marekwĩrwo kwaranĩria na maabitha a ministry ya wĩra nĩguo kũhitha marĩtwa ma amemba arĩa makanyita itemi mĩhang'o ĩno. Boni wa Thuku nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Nĩ njatũkano ĩrĩa yumĩrĩtie kĩama-inĩ kĩa arutani gĩa Kuppet kaunti-inĩ ya Kirinyaga ndũgamano-inĩ ya gĩthurano-inĩ gĩa kiumia gĩũkĩte. Mwahũre ũrĩa ĩta team change ũkĩyumĩria na gũtetia njama ya ũici wa gĩthurano gĩkĩ na njĩra ya kũmakungĩria wara. No kinyagia rĩu tũtiramenya nũ na ũ magakorwo irebe-inĩ. Nĩ tũrauga gũtanakinya Juma-inĩ tũkorwo twĩrĩtwo arĩa othe magakorwo makĩhũranĩra tondũ twarĩhirio mbeca tũgĩcokia nomination paper no tũtitwaheo feedback. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ security tũrerwo koguo nĩ tũrahoya security itũ Kirinyaga ma make sure arimũ aitũ magakorwo na ũgitĩri wa kũigana. Maugĩte atĩ arũgamĩrĩri a kĩama gĩkĩ arĩa marĩ ho ihinda-inĩ rĩrĩ marekwĩrwo gwa kuruhania maabitha a ministry ya Rebana nĩguo kũhitha marĩtwa ma arutani arĩa mandĩkithĩtio na nĩguo kũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ĩno na mũno makĩria mothe wa Jumamothi. Gĩthurano gĩkĩ gĩgakorwo mweri 17 nĩ kĩa mbere kaunti-inĩ ya Kirinyaga na koguo tũrahoya mwarimũ wothe harĩa arĩ agoka nĩgetha athurane na atigĩrĩre kura yake nĩ ya kaunti. Gũkũ arũgamĩrĩri arĩa marĩ kuo kwa ihinda-inĩ rĩrĩ makiuga atĩ nĩ gũgakorwo na gĩikaro na ofici ya aruti a wĩra na nĩguo magakorwo na ũiguano. Nĩ metĩte mũcemanio wa Friday nĩguo makabe briefing kana matũbe guidelines cia ũrĩa kĩthurano mageka na ũrĩa how we are supposed to conduct ourselves kana ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩka thuthingo ya kĩthurano. Nĩguo tĩ bata wa guoya na ũtũreka siasa. Nĩ morĩtie maabitha ũgitĩri gũtigĩrĩra atĩ gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩatabanio na njĩra ya ũma na waragania na nĩguo kũng'ethanĩra na arũgamĩrĩri arĩa marĩ kuo kwa ihinda-inĩ rĩrĩ. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kathakadia kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ ngatho mũno makĩria Boni wa Thuku. Tũkamba gwĩkĩria nĩ tũgũcoka tũcokererie na koguo ndũgathiĩ kũraya. Unajiona hapa hivi peremende unafikira wewe ni peremende ya kila mtu Sema shida yako kitambo ni mbaya. Viusasa brings you a new and exciting series, Monica. I'm Monica. Pleasure to meet you, Monica. Monica is a stunning woman from modest beginnings who dreams of a better life. Ubeba maji mtaani. Gonga na mtungi. Wewe ni mtaini lakini dangerous. Her world changes forever when she crosses paths with Bob, the charming heir to Governor Robert Jiwa's fortune. Actually, call love at first sight. Don't miss this captivating drama, Monica, only on Viusasa. That move can cost you your teeth. Tunasherekea customers wetu kikwetu kila siku. Haya, uragia ira tore na andũ a Fahari Homes na maranjĩra ngũre nĩ wekire wega nĩ kũmatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athiĩ site visit kithioko. Ni kama mogakwa na maranjĩra atĩ nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti 4 na aracigũra cie nuthu ĩka. Kai, ateke, kayo ũcio nĩ umĩra Wow, na we nama. Haya, reke hũrĩa director wa Fahari Homes thimũ wĩigue. Haya, nyina wa Tabrinyo mamoto mari. Okire na akirire broti kadhaa na ile kore ya kithioko. Na by the hari nacio ndigaru. Tena ikire hakuhĩ na barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the sina nginya title. Hora thimo 0704 000 111. Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamakis Far Flow T7.
Uge waku. Uge waku. Oye uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi Iria twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa ũteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo tũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo Mbuzi ama ng'ombe ukimaintain cleanness huwezi sikia uchafu, huwezi sikia any harufu. Kila kitu inakuwa iko sawa kwa usafi. Ni kweli. Huwezi sikia anything. Ukiweka ng'ombe itakupea maziwa, ukiweka hii itakupea mayai. Sijiambie wewe hauna kazi. Saa hii hakuna kazi hii Kenya. Hakuna kazi, lakini ukiingia kwa ukulima utapata kitu yako. Tahura mbica winyiteire broti gicũa-inĩ ũyũ nĩguo mweke waku wa kwĩgĩra kĩa mwena wa gĩcũa-inĩ thĩinĩ wa Ocean View Ridge Vipingo kuma kwa Optiven tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300 Saja muke na nyimbo cia gugucanjamũra na gũkũmĩrĩria Aikiaga gũkũgoca nĩkĩ kũrĩa ũtheri wa rũcinĩ ũrehaga nyimbo cia kũgoca na ngoro ikaihũrwo nĩ wĩtĩkio ikara mĩtambo-inĩ na ũreke roho waku wambarare Hosana gutambũrũkia mwĩhoko na gĩkeno o muthenya thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ kwa Inoro TV Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni 1 ma 1 kwa 1 gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate nĩcio tũrĩaga nĩcio tũnyuaga ngumo ya njeci cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka ũmũthĩ ũyũ enyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩce maigua ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o bata nĩ makinye mbei itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wakana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi Ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ kumana na kuongerereka kwa mĩtino ya kũmomoka kwa nyũmba gũkũ bũrũri-inĩ ataramu maigĩte kwaga mĩthingi mĩega indo cia gwaka itakinyanĩirie na kwaga kũruta wĩra ũrĩa kũbatie nĩcio iracũngĩrĩria mathĩna maya makĩaria kaunti-inĩ ya Kirinyaga ocori na mainjinia a mĩako maigĩte ũhũthĩri wa indo cia gĩkĩro gĩa thĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mĩtaratara nĩ maingĩ marĩa makoretwo magĩcũngĩrĩria hathara ginyagia ikuũ cia ginyagia ikuũ nyũmba ikimomoka Boni wa Thuku nĩ gũtũharĩrĩirie riboti ĩno igeria-inĩ rĩa gwĩthemana na mĩtino ya kũmomoka kwa manyũmba gũkũ bũrũri-inĩ aki a nyũmba nĩ mahinyĩrĩirio kũhũthagĩra indo cia gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire na iria ihetũkĩtio ataramu a waki wa manyũmba na acori a manyũmba makiuga atĩ ũhũthĩri wa indo cia gĩkĩro gĩa thĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa maracũngĩrĩria mĩtino ĩno mwako kaingĩ ũgũaga nĩ ũndũ wa kũhũthĩra material citagĩrĩire kagoto rĩngĩ ũngĩaga kweheria overdraft na njĩra yagĩrĩire
overdraft nĩ tũmaga slab ĩgĩe na crack. Makiaria kĩganda-inĩ kĩa ũthondeki wa kagoto kĩa mũthanga kĩa Atlantas mwena wa Makutano, mũikarĩri gĩtĩ Patrick Njiro augĩte atĩ no nginyagia kĩama nyũmba metĩkĩre kũhũthĩra indo iria ikinyanĩire ikĩro. In mining no agire kũgĩa na expert in mining whereby ihiga rĩrĩa ũraruta ihiga rĩega rĩtena tĩri rĩtena mũthanga rĩtena maram ihiga itheru ta rĩrĩa ũrona twĩ narĩo na nĩ ihiga rĩega mũno ihiga rĩũmũ. Once you cast that one already, then you make the good size iria ciagĩrĩire for the quality tondũ na ndo quality and na ndo anema. I have a team of people who are very well athomu wega mahota kuruta wĩra ũcio ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ ũndũ ũrĩa ataaramu makindĩrĩte makiuga atĩ mathĩna maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ maraumana na wagi wa wĩigĩrĩrĩki. Morĩtie honge cia thirikari gũtigĩrĩra atĩ mĩaka yothe nĩ yakinyanĩra ikĩro na nĩguo gũkoragwo magĩthema na mĩtino ĩrĩa ĩrahanĩka. Material itarĩ cia the best quality nĩ irakorwo igĩthũkia kĩndũ gĩgwĩtwo biacara handũ hanene mũno nĩ ũndũ ona rĩtwa nginya rĩa kĩndũ gĩgwĩtwo rĩtwa rĩa aki mainjinia arĩa maraka nĩ rĩkwenda kũmenyererwo na koguo kĩndũ kĩrĩa tũngiuga nĩ mahinda marĩa twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo macini ta ĩno ĩraruta material iria very much of high quality. Ihinda-inĩ rĩu thirikari nĩ hinyĩrĩirie kũrũmbũyagia igithia na njĩra ya kũmehereria magoti maingĩ na marĩa maingataga igithia gũkũ bũrũri-inĩ. Andũ a biacara ta rĩu Perea ndagĩrĩirwo kũrĩha igoti mwaka ũcio ũmwe na ndagĩrĩirwo kũgata license mwaka ũcio ũmwe ambe athondeke. Andũ-inĩ ha Inooro TV uma Makutano kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aikari arĩa maikaraga hakuhĩ na barabara ya Rironi Gũthima Summit hamwe na ahũthĩri nĩ matarĩirie ũrĩa waki wayo ũrekururia mĩeri 2 thutha wa waki wayo kũrugũrio. Harĩa gũkinyagia rĩu maigĩte gũtirĩ mĩhang'o ya waki ĩrathiĩ na mbere. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma Moro Joel Kimani wa Njuguna nĩ acokete barabara-inĩ ĩyo mwena wa Mau Summit, Kifuja na Sachangwan kũrĩa aharĩrĩirie riboti ĩno ya mwanya. Barabara nene ya kuma Naikuru gũthiĩ Eldoret nĩ barabara ĩrĩ mĩhang'o mĩingĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩhoketwo nĩ makiri ma andũ arĩa mamĩhũthagĩra kuma kũrĩ athii hamwe na arĩa makuaga mĩrigo kũhũthĩra ngari cia turera. Nĩ barabara ĩrĩa waki wa kũmĩararamia warugũririo mweri-inĩ wa 11 mwaka mũhetũku nĩ President William Ruto, harĩa eranĩire waki wayo kwambĩrĩrio o rĩo. Anzeni kuhesabu kutoka leo. Miezi 6 hii barabara itakuwa tumemaliza kutoka Kamandura mpaka imefika wapi? Imefika Gilgil. Tucokete barabara-inĩ ĩno mweri ũmwe thutha wayo kũrugũrio, harĩa arĩa maikaraga hakuhĩ nayo mwena wa Kifuja na Sachangwan matarĩirie marĩ na mwĩhoko wa barabara ĩno gwakwo ta ũrĩa merĩirwo. Na ihoya ritũ nĩtũramenya bara nĩ megũtura nĩ matwĩrĩirie nĩ megũka gũtura, makĩanjĩrĩria gũtura arĩa mekũhe wĩra wa gũtura maucice nginya anake aitũ arĩa megũkũ matarĩ mawĩra, kwĩna angĩ mathomeire nginya ũhoro wa matinga, koguo moke maheo wĩra nigetha onao makĩrahĩre barabara ya itũra rĩa Wegĩturuo. Accident icio na ithuĩ nĩ itũnogetie na mũno kwanja harĩa kuma harĩa Jogo mangĩambĩrĩria hau Black Spot mambĩrĩrie hau macoke moke haha rũĩ-inĩ haha thigari rũgamaga hau ha maritimu mambĩrĩrie macoke maikũrũke handũ na ihiga rĩrĩ rĩekĩrirwo mamenye ngari nĩ nyingĩ, ngari nĩ ciaingĩhire, ũguo barabara ĩno ĩbatiĩ kũpanuriwa immediately na matigatũige rĩngĩ nĩtũnogete nĩ barabara ĩno. Maugĩte nĩ kũrĩ na wĩkũrũria mũnene waki-inĩ wayo, kuona gũkinyĩria rĩu gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere, makĩrigwo kana nĩ ĩgakorwo ĩtirihĩtwo gũkinyĩria mweri-inĩ wa Gatandatũ mwaka ũkĩte ta ũrĩa President William Ruto eranĩire. Rĩrĩa mũnene President arokĩte na atotarĩ aratigĩte nĩ twarĩho na tũkĩona nĩ atiga matinga, twaroka hau mũthenya ũngĩ tũtiamakorire, twakĩrigwo atĩrĩrĩ matinga magagĩaka meha tondũ
mokaga makarehwo na mokire makirehwo na magacoka magithie makare mahanini o hindi o muthenya ucio magacoka magathie. Ni barabara iria ithiite na mbere na kugia na ngari nyingi iria imegeraga ndeto iria yona icangeire mitino ya mahinda kwa mahinda kuongerereka. Biashara ni ciathukire ithu tuikaraga uguo tondu accident yekeka ngari ciothe iroraga na moro tutindaga uguo muthenya mugima wira witu ugathuka ni undu wa accident. Okoro bia ciho wira ciero ciho wira ni wambiriria immediately na tutige gutinda tukigirwo gutinda tukiro ni gwako. Aikari mathingatite thirikari kuhingia ciiraniro riria yeranira niguo gucokia mwihoko kuri ya Kenya aria mathiete na mbere na kunogio ni ciiraniro nyingi itahingagio. Nie kiria njitikitie kiranagirwo kiama no muoyo tondu ucio ni njicoka heana no maundu mangi makwiragwo ati turakabara nitwerirwo giki nitwerirwo demu nie nditikagia riu ndamona akorwo ni muthenya uria ni muthenya nderirwo mayo ndahingura tabu maitika ngamenya macio ni moka. Andu-ini ha Inooro TV kuma mwena wa Gifunja Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njetago Joel Kimani wa Jogona. Ngatho Joel Kimani kuma kuri kaunti ya Naikuru. Hau no tuko tugikira gaturumo mohoro maitu makiriribe mahwa-ini mangi no wona cihanda thaa 3 ni rito riakwa ni Wakabira Wanyito na kemuteithiriria na njira ya Sheko Stanley Kinyanjui ina mbere na kwirorera Inooro TV.